Thirikari nĩ ĩrutĩire Akenya mũkana wa kũhũthĩra maguta mithemba ikumi thutha wa mo kuonekana matikinyanĩire ikiro cia wagiriru. Mũkana ũyũ ũrutĩtwo nĩ Ruhonge rwa wagiriru wa indo KEBS kũgerera mũrũgamĩrĩri mũnene Bernard njĩra-inĩ, akiuga kambuni ici nĩ ciamenyithirio ndeto ĩno tarĩki 9 mweri ũyũ na kũrio cieherie maguta macio matuka-inĩ. Kũgerera marũa maya njĩra-inĩ oigĩte maguta maya matikinyanĩire ikiro cia wagiriru kuona matirĩ na imwe cia indo cia bata iria ibataraga nĩ mwĩrĩ ta iron, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho wa wagiriru wa irio. Mĩthemba ĩno nĩ bahari fry, fresh fry ĩrĩa ĩna garlic, fry mate, gold and pure olive gold, postman, rina, salit, tili na top fry. Kĩrongo kĩa iron gĩteithagĩrĩria mwĩrĩ gũkũra, gũthondeka thakame na ũgacĩru wa icoka. Njĩra-inĩ ahinyĩrĩirie maguta macio no mũhaka meherio matuka-inĩ nginyagia rĩrĩa ũthuthuria wa wagĩrĩru wamo ũgatabanio nĩ kambuni ici hamwe na laboratory cia KEBS na ingĩ iria ciĩtĩkĩrĩkĩte kĩwatho. Thutha wa mũkana ũyũ njĩra-inĩ nĩ agĩire na gĩikaro na ũtongoria wa gĩkundi kĩa athondeki a indo citiganĩte, kũrĩa atĩtĩrithirie ikinya rĩrĩ ti rĩa kũnina kaimana ũthondeki wa maguta maya, no nĩ rĩa kahinda kanini rĩa gũteithĩrĩria maguta macio makinyanĩrie ikĩro. Njĩra-inĩ ningĩ nĩ ahete Akenya kĩĩranĩro rũhonge rwa KEBS nĩ rwĩhandĩte harĩ gũtigĩrĩra Akenya matinatigwo ũgwati-inĩ wa indo citakinyanĩirie ikĩro. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.